cia kaunti mwena wa Gĩcũa-inĩ na ningĩ nĩ macemanĩtie na honge cia ũgitĩri na nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũkorwo makĩrutithania wĩra tũgĩthiĩ na mbere. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ndereti nene ya rĩendekithia rĩa gũthondeka watho wa kũrigĩrĩria ateti gũkorwo magĩthama ciama. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ tondũ nĩ hingo kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ, tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV iramurika gĩikaro kimwe kiria gitongoretio ni ofici ya wandikithania wa ciama cia kiũteti gũkũ bũrũri-inĩ kuria anyitite mingũrani o ũndũ ũmwe na atongoria ciũngano cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Honge cia ũgitĩri magomanĩte taũni-inĩ ya Mombatha nĩguo makorwo magĩthugunda na kwarĩra mĩtaratara ya ũrutithania wa wĩra thĩinĩ wa iharo cia kiũteti na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi ndeto ĩno nĩ ngwenda tũnyitanĩre na Ndĩritũ niwe munene wa ofici ya wandikithania wa ciama hihi akorwo agĩtũtarĩria. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ Kameme TV. Hihi muthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrarĩrĩria kuona atĩ mũrĩ na ũhoro wa kũnyitanĩra kĩwĩra? Muthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte itũra rĩrĩ na kana kaunti ĩno ya Mombatha tondũ nĩ tũgũkĩte kũhingũra ofici itũ thĩinĩ wa Jubilee House Mombatha na nĩkuo tũrĩ ndagĩka ĩno tũraria, na gĩtũmi kĩrĩa kĩgũtũmĩte tũke kũhingũra ofici ĩno tondũ tũrarĩ na ofici ĩngĩ o gũkũ Mombatha handũ hangĩ building ĩngĩ, no building ĩyo ĩrakorwo ndĩrahota harĩa ofici twĩrarĩ andũ arĩa mena wathe matirahota gũkinya handũ hau tondũ hatirarĩ na lift cia kũigana na mũikarĩre waho ndũrarĩ mwega. Uguo turona ni wega tondu ithuĩ nĩ twĩtĩkanĩtie na andũ othe maheo service iganaine. Tureciria ni wega gũthamia ofici ĩyo tũmĩrehe haha harĩa mangĩhota gũkinya na harĩa mangĩhoya na wariĩ wao kũhota kũheo service iria tũheanaga, na nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ tũnyitanĩire. Nĩ tũkũnyitĩtwo mbaru nĩ stakeholders, andũ arĩa marutaga mawĩra gũkũ tofauti. Twina andũ arĩa marutaga wĩra wa civil society mauma nĩ aingĩ, ona rĩu tondũ tũtikĩrĩkĩtie mũcemanio no tũgũthiĩ na mbere nĩ aingĩ. Twina andũ a thirikari cia matũra, county governments ya Kilifi, ya Mombatha, ya Taita Taveta, Kwale na arĩa angĩ arĩa maheagwo service nĩ ofici ĩno ya Mombatha. Na twina andũ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ na cia gĩũteti othe me gũkũ. Twina IBC, twina thirikari nene, andũ a thirikari nene, twina DCC na county commissioner office me gũkũ, na twina andũ arĩa maikaraga na wathe, twina youth, twina tumia, group cia tumia na andũ aingĩ. Rĩu tũgũkĩte nĩgetha tũmonie ofici itũ harĩa arĩ na nĩtũcirikiana nao na ti mũcemanio wa mbere ũyũ, nĩgetha tuthiĩ na mbere kũmathomithia ũhoro wa siasa na ũhoro wa ithurano na ũhoro wa kũingĩra wa gũcangĩra maũndũ ma siasa na ona ũrĩa mũndũ angĩhota kũrũgama na nĩ kĩama kĩrĩkũ angĩtũmĩra na nĩ njĩra ĩrĩkũ mũndũ ageraga nĩgetha atuĩke mũgombea, atuĩke candidate wa kĩama, na nĩgetha gĩthurano gĩkinya kĩa mwaka ũcio ũngĩ tuthiĩ na mbere andũ makĩmenyaga. Nĩ tũthomithagia andũ also ũhoro wa governance, ũhoro wa mĩathanĩre na ũrĩa wathani ũthiaga na ũrĩa ciama irutaga wĩra na ũrĩa ũngĩingĩra kĩama kana ume na maũndũ marĩa watho ugĩte kũringana na ofici ya mwandĩkithia wa ciama na ũhoro wa ciama. Ũguo nĩ twaragia maũndũ maingĩ na tũthiaga na mbere tũgĩthomithagia mũingĩ. Rĩu gĩikaro ta gĩkĩ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa tũthiaga tũgĩkaga ona tũgĩũkaga kũhingũra ofici. Na hau kabere nĩ wakorwo wa gweta ũhoro wa kũgacĩrithia kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ciama cia kĩũteti o ũndũ ũmwe na ateti makorwo magĩthingatithia watho makĩria harĩ gũthamathama wa ciama. Hihi uge waku nĩ ũrĩkũ? Uge wakwa wĩgiĩ ũhoro wa mbeca iria iheagwo ciama cia gĩũteti nĩ atĩ mbeca icio nĩ ciagĩrĩire mũno, na nĩ ngũcokeria thirikari ngatho tondũ tũthiĩte ĩgĩkũraga, mbeca icio ithiĩte ikĩongagĩrĩrwo o kahora kahora, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ mbeca icio nĩ igũthiĩ ikĩongagĩrĩrwo tondũ tũrakĩmenya ikonomi rĩmwe nĩ rĩgĩthiaga thĩ, no tũkamenya nĩ makoretwo mena commitment ya gũthiĩ magĩciongagĩrĩra kinya igakinya harĩa ciĩrĩtwo 0.3% of the last audited accounts, no nĩ tuonete mbeca icio igũkũra na mbeca icio heagwo ciama iria ciakinyanĩria ikĩro thutha wa gĩthurano.
na ikiro nĩ ta no nginya ũkorwo wĩna andũ mathurwo na kĩama gĩaku ona okorwo nĩ ũmwe ucoke okorwo tugacoka tukarora kura iria kĩama kĩaheo na tugacoka tukarora andũ arĩa mathurwo na kĩama gĩaku na tugacoka tukarora kana nĩ warehe atumia na yuthi na andũ arĩa mena wathe kĩama-inĩ gĩaku na nĩ mathurwo. Ũguo he kĩgĩna kĩama kĩheagwo nĩ tondũ wa kũrehe andũ acio na he kĩgĩna kĩama kĩheagwo nĩ tondũ wa kura iria ciothe kĩama kĩagĩire hĩndĩ ya ithurano. Mbeca icio igakĩgaywo. Nĩ tũkoretwo tũgĩcenjia mĩtaratara ĩyo na mũtaratara ũyũ wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa watho ũracenjirie nĩguo ũrahe ciama iria nyingĩ mũno mbeca. Tondũ mbere ĩyo kuma 2017 kinya 2022 nĩ ciama igĩrĩ ciraheagwo mbeca no rĩu iraheo ciama 48. Ona okorwo itigakĩheo mbeca ciganaine kũringanaga na maũndũ macio twauga na mũno mũno kura iria kĩama kĩaheo na andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa tikoretwo kuo na nĩngũkũrĩtie hau kabere ũhoro wa ateti gũthamathama hihi ũndũ ũyũ mũgũkorwo mũkĩhinyĩrĩria atĩa? Ũhoro wa ateti gũthama kuma kĩama gĩkĩ gũthi kĩrĩa kĩngĩ ithuĩ tũroraga watho na gũthama rĩ kũrĩ ũrĩa watho ugĩte atĩ nĩ wathama. Tarĩu no uge na hau nĩ wathama no kũringana na ithuĩ ndũthamĩte tondũ ũtarehete marũa ma kuonania nĩ ũthamĩte tũtingiuga nĩ ũthamĩte. Ũguo no wega gũtofauta kweheranĩria siasa na watho tondũ ithuĩ tũrĩ arori wa watho na siasa no mauge ũndũ wothe nĩ mathiaga makauga ithuĩ nĩ tũrathire na angĩ mauga nĩ twĩ mwena ũyũ no ithuĩ moka tũkamera mũtithiĩte kũndũ tondũ watho mũtirũmĩrĩire makinya ma watho. Ũguo kũringana na ithuĩ tũmeraga marũmĩrĩre makinya ma watho marĩa maigĩtwo nĩ watho nĩgetha makiuma kuma kĩama gĩkĩ kana makiuma coalition ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ magakorwo nĩ maragĩthiĩ kũrũmĩrĩra makinya ma watho. Thank you muno ni kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Asante sana. Naam, mwĩroreri wa Kameme TV no waigua ũguo nĩguo maũndũ maregariũra kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma kĩũteti nĩ mathingatithio o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wataũkwo nĩ makinya marĩa magĩrĩire harĩ kwandĩkithia kĩama kana kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa kĩama o gĩothe gĩa kĩũteti. Kuma kaunti ya Mombatha rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, Njoki Mwaro kũrĩ wĩkũ studio. Aya nĩ ngatho Ndegwa kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ũhoro wĩgiĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ nĩ makorwo makĩgwatĩra kothi cia moko thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mararugũria mũtaratara wa tujia njiri na kũrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa othe marĩkĩtie kothi cia moko mareyandĩkithia na nĩguo kũhũrwo njeki. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathĩ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ya 1,000 marĩgunĩkaga oro mwaka. Tuthiĩ mwe kwa mwe tondũ ndĩramenyithio nĩ hingo Pastor Dorcas araria, tuthikĩrĩrie mĩario yake. Kĩgetha matunda mĩciri ũcio tuonaga nĩ wĩra ũtarĩ mwega tondũ ũguo nĩguo mwatwĩrire. No ũcio nĩ ũtũmwo mũnene mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ nao aciari aitũ marĩ na gĩtũmi gĩa kuga ũguo tondũ hĩndĩ ya mũthũngũ makoragwo makĩrĩmithio na hinya. Ũguo kũrĩma kũrĩo gũtiarĩ nĩ biashara kana nĩ ũndũ wĩna baita. Ũguo tabarĩra iria ciĩkuo thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza gũcokia ũrĩmi harĩa warĩ na gũcokia mbeũ njĩthĩ ingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrauga, ũcio nĩguo wagĩrĩire na nĩguo mwerekera ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo. Tukirora thĩinĩ wa ũkũria nĩ tuge nginya nĩ wa kahũa, ũhoro wa macani ona mĩgũnda itũ arĩa mararĩma rĩu nĩ aciari aitũ na kwarora survey ĩrĩa ĩkĩtwo yonanĩtie average ya mũrĩmi nĩ mĩaka 67. Mĩaka 67 tũngĩongerere ngĩ 10 tũtigakorwo na mũndũ ona ũmwe ũgakorwo akĩrĩma kĩndũ. Ithuothe tugakoragwo Kenya import indo ciothe kuma nja na nĩkĩo mũrona kwĩna thĩna wa irio na gũgakoragwo na ng'aragu. Kũnina ng'aragu na gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũguo tabarĩra ĩno twĩnayo na mũbango ũcio Mheshimiwa Kagucia mwĩnaguo thĩinĩ wa matũũra ũcio noguo ũngĩgarũra economy ya bũrũri. Tondũ mawĩra ma obici matironeka na nĩkĩo ũrona
ngethie raundi thiini wa bururi tugakora andu mena degree tugakora andu mena PhD na andu acio othe gutire mundu wina wira enaguo. Turauga andu matiga turauga andu acio oko ni maguthoma mathie meke kothi iria ingihota kumateithia na nie ngeciria thiini wa hakiri ciakwa oguo tureka niguo twagirirwo niguo aciari aitu magikinya miaka ingi 10 ye ciana ici citu hau marari niguo matuike aguthie migunda-ini. Ihinda riri no rio turauga ati tukikinyia mwaka wa 2030 twagirirwo tukore tuhandite miti bilioni 15 niguo tungiambiriria gwica mathabu wega ithwe thiini wa kirima na thiini wa bururi wothe tungeciria oko ni ciana ta ici riria cioka gwika kothi icio mareka cia guthondeka thitima icio cia kuhaka rangi cia gwaka cia guthondeka tiles na maundu maria mangi na kabro tucoke o handu ta haha wikire eke imwe na eke imwe wikire miti ta milioni 1 haha tondu he handu tureka na anake aria kwa muiguaga turahanda miti riu tuhandite mimera 500,000 na tugekinyia mieri tu ingeendia mimera iyo ciringi 50 o umwe tugukorwo milioni 25. Oguo ohoro wa kurima nikuo mungihota kuona mbeca na baita na wira wa narua gukira uria twiciragia. Oguo ni ngwenda ku encourage na kuga ati kuma riu aria maguka maingire thiini wa TVET na maingire these vocational trainings wona mwatiriria kwiruta kothi icio nicio ciena twoka thiini wa thirikari twina mubango wa affordable housing kou nakuo turaigua kwina mawira na ngiri oguo anake aya na iretu aya itu wona mathoma ni magakorwo na handu ha kwinyitirira na wacia. Haya, cio ni Pastor Dorcas Rigathi agithii na mbere na kuhinyiriria aikari a gicigo gia gatagati na muno makiria kuria Matuuraini makorwo makiingirira urimi nigetha makorwo magitongia na guthondeka kindu oro muthenya. Tugithii na mbere kiama kia arimi a makorobia ni kihaririirie mathomo kuri arimi a makorobia thiini wa kaunti ya Meru aniguo guthomithia arimi aya njira cia kugacirithia urimi wao na ningi kuhota kwiyonjorithia thiini wa thoko cia nanja. Mwandiki witu Nelson Mutwiri kuma kaunti-ini ya Meru ari thiini wa kigomano giki kuri arimi marathie na mbere na kuheo mathomo maya. Renda tunyitanire nake Mutwiri Gaithika tumenyithie maria marathie na mbere kaunti-ini ya Meru. Okay, ni thengio muno. Asante sana. Tuko katika kaunti ya Meru ambapo leo tumeweza kukutana na wakulima wakiweza kufunzwa mafunzo mbalimbali ya ukulima, na tukijua kwamba hapa kaunti ya Meru asoa ili eneo la Kameme ambalo liko katika Tigania mashariki, ni kwamba huu ndio msimu wa kutayarisha mashamba, na hivyo basi waandalizi ama wale wasimamizi wa muungano wa wakulima wa avocado ambao anajulikana kama Mudhomi ameweza kuandaa hiki kikao ambacho kimevutia wakulima zaidi ya tuseme zaidi ya 400-500 pale. Na zaidi ukiangalia nyuma yangu utaweza kuona kwamba ni wakulima wanaendelea kusoma mambo kadhaa. Kampuni za ambao zinahusika katika haya masuala ya ukulima zimejitokeza pia kuweza kuungana na hao wakulima ili kuweza kuwafunza zaidi. Na bila kuongea zaidi, sababu Kikuyu ningekosea kidogo, lakini nitamkaribisha Mudhomi ambaye ameandaa hivi vikao vya wakulima hii siku ya leo aweze kutueleza madhumuni yake ama lengo lao kuweza kukutana na wakulima siku ya leo ni gani. Karibu hapa Mudhomi, tuko moja kwa moja. Hebu tueleze madhumuni yako ilikuwa ni gani kukutana na wakulima na leo? Asante sana. Mimi naitwa Mudhomi Anes, mtendakazi mkuu wa shirika la Avocado Society of Kenya. Madhumuni ya kikao hiki ni kufanya uhamasisho kuhusu kilimo, kuhusu njia badala za kuweza kuboresha mazao ya wakulima,
kuweza kuwapatia wakulima ujuzi wa kuweza kuinua kilimo chao na kuweza kuwaonyesha, kuwapatanisha na wadau kwenye kilimo kama benki, kama zile kampuni ambazo tumesema ni kampuni za pembejeo. Kwa hivyo kikao hiki ni muhimu sana, hasa hii area ya Tigania, kwa sababu ukiangalia show inakuanga kule Meru, lakini sasa tumeleta show hapa nyumbani ya Kameme. Okay, naam, na nitaweza kujiunga na moja wa wale wakufunzi ambao wanafunza haya mafunzo, na najua kwamba ni mweledi wa lugha ya Kikuyu. Ataweza kutueleza marĩtwa make na niago tutariria niki mareka guku Ankamia. Karibu. Aya, nĩ thengio mũno njĩtagwo Simon Kariuki, na niĩ nyumĩte kambuni-inĩ ya Biofarms turutaga wĩra wa export. Export nĩ kuga atĩ nĩ tũgũragĩra arĩmi matunda mao, tũndiraga na avocado mũthemba wa hash na fuete na giant. Wĩra witũ nĩ kũgũrĩra arĩmi na kũthiĩ kũmethera thoko na nja, na nĩ tũgĩa na ihinda rĩa gũkĩruta arĩmi na kũmatara njĩra cia kũrĩma na mbegũ iria magĩrĩire nĩ kũhũthĩra nĩgetha magĩe na magetha mega, tondũ to kũhanda tu, tarĩu ihinda rĩrĩ gũkũ nĩ kũharĩrĩria maraharĩrĩria mĩgũnda yao. Koguo nĩ tũragĩria na ihinda rĩa kũmatara, kũmera mĩmera kana mbegũ iria magĩrĩire nĩ kũhanda nĩgetha ikamahe maciaro mega thutha-inĩ, na wona ciamahe maciaro mega thutha-inĩ, ithuĩ nĩ tũkahota gũka mĩgũnda-inĩ tũmagũrĩre matunda mao, na nĩgetha tũhote tũthiĩ kũmendia na tũmahe bei ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thengio mũno, nĩ tutaranĩrie na mũrĩmi ũngĩ aweze kutueleza soa nini amesoma katika mafunzo ya leo. Karibu sana, na nitaomba uvue kofia yako na utueleze nini umesoma hapa siku ya leo. Mimi naitwa Matthew Adams Karaure, mimi ni kazi hapa. Kwanza napongeza sana Mudhomi kwa vile ametuletea watu wa hapa show ile tunaenda kuona huko Meru ama Nairobi, na wananchi wanahamu sana kusoma jinsi watafanya mambo ya kahawa, jinsi watatunza matunda yao. Na mimi mwenyewe nimesoma kuna dawa zile chemicals na zile dawa ambazo hasina chemicals, na ni nzuri sana kwa mimea yetu ile tunakusha hapa. Okay, tuweze kupata pia mkulima mwingine naye aweze kutueleza ni nini kikubwa ambacho ameweza kuona leo, na ukilinganishwa kuja kuwa na maonyesho ya wakulima kama haya ili eneo amejifunza nini. Karibu, hapa ni Kameme, utuire marĩtwa maku. Thank you very much. Mbeta wa Kirianki Ntuimanyara, na uende mukari wa Ankamia, na ndi murimi, na une ndi kwenda kwa avocado. Gintu kira kia mbere ndathoma muno ni kuona kwina avocado variety nyingi na cia mauri mwanya, na ndenda kwambiria kwa avocado. No ntu inspiration ya mpagi ni bwana Mudhomi hao na ntu bangi baba nimite already. Asante sana. Thank you. Okay, na dakika tu ingine moja tuweza kupata mkufunzi mwingine ambaye anahusika na masuala ya madawa. Aweza kutupea utaalamu kidogo nini ameweza kufunza wakulima siku ya leo. Karibu hapa, karibia kidogo na utueleze jina yako. Nitaomba uwe kofia sababu shati yako ni ina mwangaza mwingi sana. Haya. Kwa majina yangu naitwa Nicholas Miriti. Mimi ni marketing manager kampuni ya Twiga Chemicals. Akambuge kinyao ningo kena monone kia doke ke tontu for the first time ni loto ombagoka area no, na in fact twesiragia munono tuone kanya ga guka gontu taguko, na one thing ni tugusemania na arimi very cooperative maumba gututethereria muno mathikiriria kithomo twa matara buria kawa kaumba kuruta kirao buria kawa kaumba kurigiririo maginyo na twa mathomithia mauntu jama ingi muno jegie urimi wa avocado of which respond so well. So gintu kira kyankenia muno ni organizer wa event ino, na ndiuga atigakuwe nkoro endelee muno kuthondeka ciatho cingi ta ino kenda tumba gucemania na arimi na tu develop Meru yetu. Okay, ni thengio muno, unasikia ni wakulima ambao wameweza kujifunza mambo mengi sana, na kwanza wakistaajabu kwanza kukua sababu hii ndio maonyesho ya kwanza kufanyika katika ile eneo la mashinani la Ankamia ambayo iko Tigania Mashariki. Na kwa hivyo sina mengi, tutaendelea kuwajua zaidi mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa, na yale mafunzo ambayo tutaweza kupokea tutaweza kuwajulisha katika zile taarifa zinafuatia, na nitaomba kurudisha mitambo kule studio.
sijui Kikuyu zaidi, so nĩ thengio mũno. Na nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Meru, tũgĩkoragwo tũgĩkũrehera kuma icigo ciothe Gĩkũyũ no ekũmenya o tũgĩthiaga na mbere. Rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra na kũnyabara waki wa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo rwa NCA rĩu nĩ rũgũkorwo rũkĩneana nyũmba cia thogora wa thĩ kũrĩ thirikari ya Taita Taveta iria irĩkĩtie gwakwo kwa ndagĩka ĩno. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirie na ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩno ya Taita Taveta gũkorwo makĩrĩkia kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 20 na iria thirikari ya kaunti ĩno ĩtararĩhĩte rũhonge rũrũ na nĩguo makorwo makĩneo nyũmba ici. Mwandĩki witũ Joel Mburia arĩ mwena ũcio na ndeto makĩria. Joel Mburia, tũmenyithie Taita Taveta kuhana atia? Nitawafunza Kiswahili ingawa mimi pia sijatoka hapa. Kule bara pia tunajua kukichapa. Tunajua hiyo lugha kabisa. Yeah. Kwa hivyo niko hapa Your Excellency. Okay, thengio muno ni undu wa kuheka mweke gaka ni ati umuthi turaria maundu megie nyumba na utoreo kiui nyumba ici ciarĩhagĩrwo rũni o mũthenya na rĩu county government ya Taita Taveta nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha. No rĩu reke twarie na mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ici nĩgetha tũhe ũhoro kĩhinyo atwĩre nĩ atĩa gũthiĩte na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Ambia na marĩtwa maku nĩguo kũnyitĩra microphone. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mathu na nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa National Housing Corporation, rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũgamagĩrĩra manyũmba mothe thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ ithuĩ tũrakĩruta wĩra ũrĩa wa affordable housing ũrĩa rais witũ akoretwo agĩkiuga no nginya twĩrutanĩrie nĩgetha tũmũteithie gwaka manyũmba mirioni 1 thĩinĩ wa mĩaka 5. Na rĩu Taita Taveta nĩ maroya nyũmba ici nĩ rũni mararĩkirie kũrĩha kana gũthiĩte atĩa? Rũhonge rũu ndaria ũhoro wa ruo National Housing Corporation rwambĩrĩirie 1953 nĩgetha rũteithie African kũgĩa na manyũmba, na thutha ũcio tũkĩheo rũni nĩ thirikari ya Amerika na tũgĩcoka tũgĩkorwo na mũbango witũ wa kũheana marũni gwĩ thirikari cia kanjũ iria cia mbere. No he hĩndĩ ciakinyire thirikari icio cia kanjũ ikĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ macio, na nĩkĩo rĩu twakĩoire nyũmba iria twakĩte na rũni rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩha gũteithia National Housing Corporation kũhota kũruta mawĩra macio. No rĩu thutha ũyũ gavana wa kaunti ĩno nĩ ahotete kũrĩha ciringi mirioni 20 iria iratigarĩte, na nĩ wega njuge ati thĩinĩ wa bũrũri wothe county government ciothe 47 ciena ciringi birioni 2 na mirioni 200 iria itarĩ irarĩhĩka kwa National Housing Corporation. No nuthu yacio nĩ ihotete kũrĩha na nĩ tũrakena mũno ati ono mũthĩ county government ya Taita Taveta nĩ yahota gũcokia nyũmba ici mwena wao nĩ ũndũ wa kũhota kũrĩha thirĩ wao. Nyũmba ici nĩ 110 ciakĩtwo ciĩ bedroom 1, bedroom 2 na bedroom 3. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio. No ũkũhe aikari ũhoro ũkĩmera atĩa maybe ũmere maingĩra nyũmba ici nĩ mũgũthiĩ na mbere gũciaramia kana igũikara ũguo irĩ? Rĩu nyũmba ici twacicokia mwena wa county government, koguo nĩ county government ĩkũ-decide ũrĩa makwenda gwĩka. No matũhe mũgũnda ũyũ hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũhote kũmakĩra nyũmba ndaihu ta iria tũrenda gwĩka. Nĩ wega njuge nĩ matũhete mũgũnda ũngĩ gũkũ Undanyi na Voi, na thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wa rais wa gwaka affordable housing gũkũ nĩ kũndũ kũmwe tũ identifyĩte na nĩ tũkũmakĩra manyũmba mangĩ 500. Yes. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wagĩtũhe wĩgiĩ nyũmba, na nĩ atĩ mwĩroreri nyũmba ici cioywo nĩ county government ya Taita Taveta nĩ gũthiĩ na mbere gũcithondeka nĩgetha mũikari o wothe ahote gũikara thĩinĩ wa nyũmba ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma Undanyi, Taita Taveta, ndagwo Joel Mburia. Wanapata ajira, vijana wetu kule jua kali watapata kutengeza madirisha, milango, na hivyo uchumi katika sehemu hii utaweza kuimarika. Kwa hivyo jambo hili thengio Mburia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũhoro wĩgiĩ manyũmba. Ndagĩka ĩno mũrĩrĩ wa Kameme TV njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro. Kameme TV.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621 hash. Kwirago rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Nego wakere tukina moko-ini manyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wagatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Anakamna kinini Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. kinini kibukudu kamna kinini ki. Negatho ni undu uria tutwaranite wega thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuuraini haria hothe uratwirorera miarahuko ya muthenya wa umuthi thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya, tugithii na mbere na kuhungura matura matiganite tukiranagiria na andiki itu a mohoro kuria marathii na mbere magitumenyithagia ndeto citiganite. Na tuthie nginya kuria mwena wa Nyahururu huko ni kaunti-ini ya Laikipia, na kuria aikari ni mathingatite thirikari ya kaunti no ikorwo na njira njega muno makiria na orodo mwe makorwo na unyitaniri na thirikari nene gwetha njira njega muno makiria cia kugetha mai wona mbura ya El Nino yambiriria kuthandana na iria itanyitwo gukorwo githandana kwambiriria mweri uyu ungi. Turaingira muingi uyu ugite ati ndemu nyingi cia muingi thiini wa gicigo giki cire na tiri, na koguo thirikari ni ibatie gukorwo ikamituki gukorwo ikiruta tiri ucio na nigetha wona mbura ino yaura magatigwo na mai ma kuhuthira na njira citiganite. Francis Mwangi wa Wawira ni mwandiki witu kuma kuria mwena wa Nyahururu. Wawira geithika tumenyithie ciegie ugethi wa mai. Thengio muno gicimo ndirakwamukira wega imwe kwa imwe kuma guku Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Uguo wagitariria ni mane ati thirikari ni ibatie gukorwo kana thirikari nene na thirikari cia kaunti ikoretwo ikibanga mitaratara itiganite ya gukorwo ati ni marageria mbura ino yaura mai macio ni megukorwo makiigwo wega nigetha gutigirira ati kiangazi gioka thina wa mai ndugukorwo kioneka matura-ini matiganite. Nikio aikari a guku magikite ritana kuri thirikari ino ya kaunti ya Laikipia ngwenda tukorwo tukithikiriria ritana riao ni ririko nigetha makorwo magiteithika na mai ma mbura ino no wambie na ritwa. Thengio muno, njitagwo Njega kana chairman. Ndirenda kuga uhoro ucio turerwo wa mbura ino ekura ni turahoya thirikari cia kaunti ihote gukorwo icokaniririe maundu ma uria tungihota gu save mai
na nigetha ona matura maitu matiganyitwo ni uhoro wa riua inene after mbura. Koguo tungihoa andu othe haria mari, mundu wothe ni oe jukumu ya ku harvest mai haria ri, tondu ni tui after mbura ino no tukorwo na kiangazi kinene kana riua inene na no twanjie kurira. Na andu aria othe moi me kundu kuria mai mokaga matigeterere kuma hau ati makiugaga magirwo. Andu ni moi ikinya ria na ihenya mehere mathie kundu kuria kwagiriire, na nigetha bururi witu uhote guthie na mbere na tuhote gukorwo nginya na mai na thutha wa mbura ino kura. Thengiũ makĩria na tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũtwĩre hihi ũhoro wa ndemu nyingĩ cia gũkũ kaunti-inĩ ĩno kũrĩ nyingĩ ina nginyagia tĩri thĩiniĩ, nĩ kuga atĩ maĩ matihota kũigĩka, ũkuga atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndeto ĩyo? Ũhoro ũyũ wa gũ preserve maĩ kana kũiga maĩ kwĩmenyerera namo nĩ kuga atĩ o harĩa maĩ managerera tugerie gũtega maĩ maitũ nigetha tukahota maĩ macio makahota gũtũteithia rĩrĩa gũkara. Thengiũ makĩria. Ũcio ndakĩrĩ na ndeto nyingĩ, we wĩtagwo atĩa, ũcokie hihi ũgĩtũtarĩria ũngĩenda thirikari ya Laikipia hamwe na thirikari nene ĩmũteithĩte gũtigĩrĩra atĩ maĩ maya matinaura na mbura ĩno yaura yacoka morĩra ũguo tũhũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Mũndia kuma itũra-inĩ rĩa Nyahururu Igwamĩtĩ ward. No nyende thirikari ya Laikipia ĩnyitanĩte na thirikari nene ĩmenyerere maĩ tondũ nĩ tũraigua kwĩna El Nino ĩgũka na nĩ tũĩ El Nino ĩũkaga nĩ maĩ makoragwo me maingĩ mũno tondũ nĩ kwarĩ mbura nene. Ũguo no twende thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩnyitanĩre makorwo makĩciria ũrĩa megũkorwo mena damu nigetha maĩ macio mothe makorwo magĩthiĩ ndemu-inĩ, na no tũhoe andũ arĩa mangĩkorwo maikarĩte njĩra-inĩ cia maĩ, ona no tũhoe magerie thirikari ĩgerie kũmamenyerera, ĩgerie kũmeheria tondũ andũ no thirikari ĩngĩhota kũmonia harĩa mangĩikara nigetha mbura ĩkĩrĩkia kura kana ĩkĩrĩkia gũka at least makorwo meherete njĩra-inĩ icio cia maĩ, nĩ tondũ maĩ nĩ tũĩ mangĩhota kũgirĩrĩrio ona mĩaka ĩrĩa ĩgũka, mwaka ũcio ũngĩ tũrĩngĩ no gũkorwo kwĩna riũa, maĩ macio no mateithie kinya mĩrĩmĩre. Nawe ndagĩka sekondi 30 ũkĩrĩkia. Hama rĩtwa njĩtagwo Charles Wahome. Meteorological department ĩkuga kaingĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na mbura nene. Rĩu niĩ ngũrie thirikari ĩhote o ĩgĩtheragia mĩtaro nĩgetha maĩ matige kwarahĩra andũ, ĩhote gũkũ-harvest maĩ na njĩra njega, na mũno mũno kũrĩ ũndũ kũngĩ gũtarĩ gũkũ mĩtaro-inĩ kũrigĩrĩria maĩ ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ, ona gũkĩra gũtũmagĩra mbeca nyingĩ tũkĩragwo atĩ nĩ cia mega dam. Kũrĩ na mĩtaro mĩnene ta rĩu ona haha Kĩrurumo hena mũtaro wa kilomita ta 10 ũguo, nĩ maĩ maingĩ mũno mangĩhota gũcokanĩrĩka hau, na no nyende thirikari cia county ona hamwe na national government merutanĩrie nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ĩroka. Na wagĩkĩigua maũndũ matiganĩte marĩa aikari mendekithia nĩgetha makorwo magĩteithĩka na maĩ maya na njĩra ĩgwete nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maĩ maya matinarehe thĩna no nĩ marehe kĩguni kĩa mũtũrĩre kũrĩ aikari aya nĩ ũndũ wa mahinda. Kenya Benjoki Mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ mwena waku Gĩcimo. Haya, na tukima kwĩ wa wĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũcoke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩtongoria mũcemanio wa kanjũ ya ũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa cikaro-inĩ cia Bomas of Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũcemanio wa mbere mũno makĩria kuma hingo ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩa UDA na Kenya Kwanza makorirwo makĩoya ũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nyũmba-inĩ ya Bomas tuthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩcimo no toguo wakorwo ũgĩtũtarĩria, ũratwamũkĩra wega mũno makĩria kuma cikaro-inĩ cia Bomas of Kenya gũkũ kaunti ya Nairobi. Na President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia kana akĩingĩra arĩ o gũkũ na ningĩ ona mũnini wake Rigathĩ Gachagua arĩ o gũkũ, koguo nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Bomas ndagĩka o yothe kuma rĩu nĩgetha akorwo kana President William Ruto akorwo agĩtongoria mũcemanio ũyũ. Na no wega ngũririkanie atĩ ũyũ nĩguo mũcemanio wa mbere ya kanjũ ĩno
kuma riria kiama kia UDA kioire utongoria thiini wa githurano kihituku na ningĩ ũririkane mamwe ma maria matanyĩtwo gũkorwo makiarĩrĩrio muthenya wa ũmũthĩ ni ũhoro wĩgiĩ ithurano cia kiama kia UDA iria itanyĩtwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere mwena mweri wa Dithemba. No wega ũririkanie atĩ president ni akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ ithurano cigũtabanio thĩinĩ wa iturwa ciothe. Hoka nĩ gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kiama kĩa UDA, hoka nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, oro hamwe na mũigi wa kĩgĩna, oro hamwe na mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa kiama kĩa UDA, na ningĩ nginya aikarĩri itĩ thĩinĩ wa county. Na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtongoria mĩhang'o ĩno yothe rĩrĩa ĩkwambĩrĩria nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩa UDA, nĩwe governor wa Embu Cecily Mbarire. Koguo agenda nene ya mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ mau. Na ũririkane mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kwĩna ngucanio thĩinĩ wa kiama kĩa UDA. Mwandĩki mũnene kiama-inĩ kĩa UDA Cleophas Malala kĩendekithia ciama iria irĩ rungu rwa Kenya Kwanza arĩ nĩ hamwe na ANC, Ford Kenya ikorwo igĩbunja ciama ciao na maingĩre thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Tũrona president nĩ gũkinya arakinya kũringana na ũrĩa tũrona maũndũ kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũnyitanĩre na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe tũmenyithie hihi marĩa aratanya kumana na mũcemanio wa ũmũthĩ, na mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kĩigĩtwo ha thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ thĩinĩ wa ithurano iria igakorwo igĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa angĩkorwo no aranĩrie hamwe na ithuĩ ndagĩka nini nĩ ũgũthonga haha. Ngatho mũno no gatũgĩthiethie no na mũnene wa bũrũri-inĩ akinya na no yokire mũnene witũ wa kĩama. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene tondũ nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna hau kabere ma ũhoro wĩgiĩ governance ya ciama. Gwakorwo gwatuĩkire ciama nĩ cia gwĩka gĩthurano kĩmwe na gĩthurano kĩu gĩathira ningĩ tũgathama tũgathiĩ kũndũ kũngĩ gwetha ciama ingĩ. No tũrenda kũrũmia mũcingi kana base itũ ya kĩama kĩa UDA, na njĩra ĩmwe ya kũrũmia kĩama nĩ atĩ gwĩkwo ithurano ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩgetha twake ithurano kuma harĩa grassroots mashinani tũgĩe na representation ũrĩa ĩhanĩte ũrĩa yagĩrĩirwo kũgĩthiĩ, nĩgetha for the first time ciama itige gũkorwo ci ngari ya gũthiĩ gĩthurano-inĩ na kuma gĩthurano-inĩ kweherera. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũharĩrĩria na kwanjia kũiga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũkahota gũthiĩ gwĩka ithurano mũthenya ũrĩa tũgũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Dithemba, nĩgetha tũhote gwĩka ithurano ũrĩa ciagĩrĩire. Koguo today is a good day, na ndaigua ũria kĩũria kĩa harĩa hihi gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩigĩtwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Ũngĩrora mũtongoria wa party leader witũ akĩrĩ president witũ cha lady kana mũnene witũ cha wa kĩama gitũ nĩ wa kuma kũrĩa nĩ governor witũ wa Embu. Koguo kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩatũheire thirikari na kĩama gĩkĩ nĩ gitũ. In fact ũngĩrora andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ aingĩ nĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ona gũkĩra kuma mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe. Kũndũ kũrĩa kwĩ ambunge aingĩ mũno na members of county assembly nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩama gitũ, nĩ kĩama tũretĩĩra na nĩ kĩama tũroria andũ arĩa me kũrĩa mashinani makĩiyũkie, na rĩrĩa tuoka kuo andũ othe magetĩkĩra gũka gwĩka ithurano nĩgetha tũthure andũ arĩa ithuĩ twĩcagũrĩire kĩama gĩkĩ gĩikare gĩgitũ. Ũngĩciria ũhoro wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ kuo mbere tiga gĩathũkirio ũguo, kĩama gĩa KANU nĩ kĩarĩ na mĩcingi yagĩrĩire kanyita kũrĩa thĩ, na kĩama kĩrĩa twarĩ nakĩo kĩngĩ gĩtagwo DP kana Ford Asiri. Ciama icio ciacokire gĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na proper governing council na mĩcemanio mĩega ya kĩama cigoka ikĩgũa. Kĩama gitũ kĩrĩa twarĩ nakĩo hau kabere kĩa Jubilee, thĩna ũrĩa watũmire tũkauma Jubilee na kĩama kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa TNA nĩ kwaga structures. Koguo tũrenda kuma handũ hau tũrakoretwo atĩ kĩama gĩgatuĩka nĩ kĩa mũndũ ũmwe, nĩmwe warauga nĩwe Koiyoterwo agacoka agaikara nakĩo eciria ũgĩikia mũhuko tũkauga abana, nĩgetha kĩama tũthiĩ twĩke ithurano ithuĩ ene, kĩama gĩtuĩke gitũ, nĩgetha tũtige gũkorwo ũgĩikara ũguo ũgĩciragia hihi mwene kĩama gĩkĩ nũ ahota gwĩciria ũmũthĩ oĩ kĩama athiĩ nakĩo, tũtigwo tũtarĩ kĩama. Ũguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene na twĩna gĩkeno. Yes, very good. Thengiũ mũno makĩria Mhesh nĩ ũndũ wa mawoni maku. Nĩ wega mũno makĩria no tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na atongoria matiganĩte arĩa mekinyĩtie gũkũ, oro hamwe na marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria na hihi mwerekera wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩhuruhania ciama ingĩ iria irĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ciikaro ici cia Bomas. Kwa ihinda rĩrĩ
rĩrĩ reke njokie mwaro kũrĩ we mũndũ gwĩtwo Gĩcimo. Nĩ ngatho Mũmbi kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa kanjũ ya kĩama kĩa UDA. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi citiganĩte nĩ ciũkĩte hamwe na nĩgetha gũtabania kĩgomano kĩrĩa gĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ na kĩgiĩ ũgitĩri, oro ũndũ ũmwe na ũmenyereri wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa nenda, na itanya rĩnene arĩ kũmathomithia ũrĩa mangĩhota kwĩgitĩra na nĩ kumana na mogwati marĩa mangiumana na ũhũthĩri wa nenda, oro ũndũ ũmwe na gwĩthema na kũhũthĩrwo ũru. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ mekorete makinyarirwo nenda-inĩ matekũmenyithia aciari ao, na tuthikĩrĩrie mĩario ya hau kabere. Kenya is not exempt from this global crisis. Our children's online presence is substantial, and like other countries, in other countries, they often hesitate to formally report cases of online sexual exploitation and abuse. Instead, they turn to someone they know, deepening the trauma they endure. Facebook and WhatsApp have become conduits of these crimes even within our borders. The current state of our law enforcement, justice, and social support system fall sometimes short of what is needed to combat online child sexual abuse effectively. Awareness, capacity, and resources are sorely lacking. Furthermore, it has been reported that children who do attempt to pursue justice often face unpleasant experiences which deter them from seeking normal assistance. To address this crisis, we must act urgently and comprehensively. We call upon our lawmakers to enact strong legislation that will provide greater protection to our children in the digital space. It is essential that we create an environment where victims feel safe to come forward and seek justice without fear or further harm. The Kenya Girl Guides Association is committed in making a difference in this critical fight. We propose a multifaceted approach. Firstly, we aim to create and raise awareness amongst the youth regarding online protection and the laws related to child abuse in the digital space. We will empower them with the knowledge and tools they need to navigate the online world safely. Secondly, we will identify and nourish champions on online protection in the digital space. Individually, we can inspire to guide others to protect themselves and their peers from online exploitation and abuse. Thirdly, we will collaborate closely with other agencies to support prevention, response, and support efforts. Together, we can pool our resources and expertise to make more significant impact. Fourthly, we will establish regular peer-to-peer discussions on emerging issues and how to navigate the online space safely. By facilitating open dialogue, we can ensure that young people are well informed and equipped to protect themselves. Lastly, we will advocate for schools to raise awareness and offer digital literacy programs focusing on online protection. Education is a powerful tool, and by empowering our children with knowledge, we can build a safer online environment. In conclusion, the statistics are alarming, and the urgency is clear. Together, with unwavering commitment and collaboration, we can disrupt the harm inflicted upon our children in the digital age. Let us act today to protect our children and create a safer, more secure online world for generations to come. Thank you. Haya,
tugithie na mbere ni ati ona riboti cito ni ati ruhonge rwa ugutuiria wegie urimi ruria rwikaine ta Karo ni rukuhingura nduka ciothe thiini wa wabici cia ruhonge ruru na megukorwo magika wothe bururi-ini itanya inene ria kuhingura nduka ici na iria cigukorwo cigitwo Mkulima Shop ni gutigirira ati arimi ni mahota gukinyirwo ni mbegu iria ciagiriire na iria ni cia gikiro kia iguru. Tuthie mwe kwa mwe tunyitanira na fundi uria we kaunti-ini ya Embu tondu niwe wina ndeto ino makiria. Fundi Gaitheka, tumenyithie ciegi arimi na uria mekugunika na Mkulima Shop wa Karo thini wa tauni ya Embu baria magabinguria nduka cia kwendagia mbegu kugira ati arimi ni marabota gukirwo ni mbegu iria ciagirikite kiririkana ati thirikari ni twikite ya kurenganira batari cia thogora wa thiri gutigira arimi ni marabota gukorwo makirima urimi mukinyaniru na makirima uguo undu uri wingi tuonethania thirikari cia kaunti kiuga ni kuri kibesa na mabitha ngirigasa kuiyo ni gutigirira ati mena agwatite mini maroka bamu ni gutethia murimi na mbuge gwa kavinda karasa ni kugoretwo kwina matata ati arimi matibota kugura mbegu ciagirikite undu kucokaga gwikurukia ringi maketha ma muthiare ni gitumira ruvanga rwa Karo kabinda rigakora bingura nduka ino na ni kundu wa kundu kuburi wa kundu guothe kwina ofisi cia Karo ni gutigirira ati arimi ni kwina bandu makagura mbegu ndime na ibutukitwe ni ruvanga rwa thirikari na mbo karibie kuko no kombetikire kabinda rigakora ndine na bidhaa wa ruvanga ruru. Tukianzia kwa mengine yako tunaona kwamba hivi leo mweza kufungua maduka ya kuuza mbegu na kwamba mnalenga kufikia nini kufuatia hatua hii? Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Robert Musyoki. Mimi ndio director wa Karo Seeds. Karo Seeds ni kitivo moja ya Karo ambao siku hizi inahusika na mambo ya usalishaji wa mbegu na kueneza mpaka inafikia kwa wakulima. Kwa wakati huu leo tulikuwa na siku hii ya leo ambao tumekuja kufungua moja ya nduka zile za kuuza mbegu, za kusambaza mbegu za Karo. Karo kwa miaka mingi wamekuwa wakitengeneza aina nzuri za mimea tofauti, lakini unakuta hiyo mimea haifikii wakulima, hiyo benefit haifikii wakulima. Ndio tulionelea ili ifikie wakulima, njia moja ya njia zingine ni kuwa na nduka ziko kwa compound zetu za Karo na ambazo tukiweka hizo mimea ambao ni mzuri kwa hiyo upande hiyo ama hiyo area, utakuta wakulima watakuwa na nafasi ya kuja kupata hizo mbegu na wanaweza wakaenda wapande kwa mashamba zao. Kwa wakati huu tumelenga kuwa na manduka 16. Hii ni moja yake. Kuna zingine upande wa tuseme wa Kisumu, utakuta tumefungua duka huko. Upande wa Pwani tuko na Matuga na Mtwapa. Upande wa Embu tuko na hii, lakini ukipata kama rice, mchele na vitu kama hizo utapata pale Mwea ambao ni duka yetu. Pia tuko na duka zingine pale Muguga, pale Karo Thika, na tuko na ingine kule Njoro, na pia upande wa Western Kenya tuko na duka upande wa Kakamega, Alupe, Kitale na Kibos. Na labda kunaweza kuwa na tetezi kwa baadhi ya wakulima wataweza kufika katika vituo vya Karo ama katika mashirika ya Karo ili kupata zile mbegu. Hiyo changamoto mnafikia kwa labda kuna mpango wote mko nao kuhakikisha kwamba hizi mbegu zinauzwa pia na zile duka za kuuza mbegu karibu na wananchi? Ya kweli hiyo mpango iko, tuko na mpango kakapambe ya kuangalia mbegu zetu zifikie wakulima kwa njia ambao ni njia ya rahisi. Hii tumesema ya Mkulima Shop kufungua zikiwa 16 ni moja ya njia hizo. Sasa tutaanza kufungua manduka na wale wanaoita entrepreneurs kama agro dealers. Tushikana nao kwa matown zile ziko karibu, na utakuta sasa kutumia hii Mkulima Shop itauzia agro dealers watakuja wananunua mbegu hapa kutoka Embu, kutoka Chicago na kutoka pale kwingine, wanakuja wananunua hapa then wanaenda kuuza huko. Kwa hivyo hiyo mpango iko. Mpango ile nyingine tuko nayo, tunashirikiana na washikandau wengine ambao ni seed merchant companies. Tuseme kama East Africa Seed, tuseme kama Seedco, Agri Seed, Petagro na wengine wengi. Nao tumewapata ile tunaita license ya mbegu zetu. Zile mbegu zetu ni mzuri, wanakuja na angalia ni mbegu gani mzuri, tunapatia license, wanaenda wanafanya production na pia wanaanza kuangalia ni njia gani ile itafikia hizo mbegu zitafikia wakulima. Kuna tatizo la counterfeits, mtapigana nalo vipi kuhakikisha kwamba wakulima watakupata zile mbegu ambazo zinaweza kupigwa sasa na serikali? Counterfeit tuseme ni tatizo moja kubwa hapa nchini, sio kwa mbegu,
tunajua kwa vitu mingi, hata unajua hata pesa wanafanya counterfeiting, wanatupatia fake notes na fake vitu nyingi zile ambao zina watu wengi wana fake. But sisi kama Karo tumesimama imara pamoja na washikadau wengine kwa upande wa mbegu, na tumeungana ili tupigane na hao wakora ambao wanaharibu mbegu zetu. Njia moja tumeamua kufanya ni ile tunaweka kwa ile mfuko yetu tunatengeneza, tunaweka pale ndani namba tunaita lot number. Hiyo lot number ukiangalia, ikiwa una suspect unaweza kutupigia simu na hiyo namba na kuja tuangalie na tukuambie kama hiyo mbegu ni mbegu bushi ama ni mbegu nzuri. Ile ingine tumeweka ni ile tunaita kepi sticker. Kepi sticker ni namba ni sticker tunaweka kwa kila packet yote ambao inaenda nje, na hiyo ukiscrap kama vile una scrap the card ya load pesa, utakuta itakupatia ujumbe, na hiyo ujumbe kutuma kwa hiyo namba wamekupatia pale itakwambia hiyo mbegu ni mzuri, ni aina hii na ni mzuri ama sio mzuri. Kuna sio mzuri, hiyo mbegu usipande. Tafuta ofisi ya agriculture ile iko karibu na wewe, ama ofisi ya Karo ama ya Kepis ile iko karibu. Nenda peleka hiyo mbegu na tutachunguza tujue imetoka wapi, kwa sababu haitakuwa mbegu aziri. Chini ya sekunde 30 ningependa kujua kwamba kunaweza kuwa na tatizo upungufu wa mbegu. Mtazalisha kiwango cha kutosha cha kunufaisha wakulima wote? Ni kweli na tunaweza tukakubali kuna upungufu wa mbegu ambao umetokea kwa sababu kila kiangazi kilikuwa, lakini kwa wakati huu tuko na mpango kabambe ambao tunaangalia vile mvua ambayo inayokuja tutakuwa na mbegu za kutosha. Kwa hivyo nahakikishia wakulima wakati huu kila kiko si ati mbegu hatuna, tuko lakini tunajua asitosheleshi, lakini kila kiko kujeni mnunua mbegu zenu mapema, usingoje mvua inyeshe. Tumeambiwa na wataalamu wa hali ya anga mvua inaanza tarehe kama 15 hapa, na ikiwa inaanza wakati huu, tunatarajia wakati huu mkulima uanze kutayarisha shamba lako, uanze kuwa na mbegu yako tayari, ili mvua ikifika hivi uwe umeshapanda. Kwa hivyo usingoje mvua ikuje ili uanze kutafuta mbegu. Asante sana. Usioni abitha wa Ruvongeruru wa Karo na nurago wega muno nwega murimi makoro makivaria kuvanda tena na makoro makivura mbegu ino tondu makiri na okoro ikiruta maciaro mengi na maro. Mbegu ino ni rabota kunya kuvurana na kumeria maruru magucenjia kwarira kuma guku Ruvongeruru wa Karo county ya Embu. Na sokia mwaro ku studio ni Peter Dennis fundi. Negatho fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu uhoro wigie urimi, na riboti ya fundi niyo gutoitheraniria tabarira ya Ndurumeni Matuuraini. Negatho ni undu wa gwitikira gutucagura kuri andiki itu a mohoro na aria makinyaniria tabarira no wega tukamacokeria ngatho. Twambe tuikirie ni gucokereria yehanda munyuge thaa 7.